Uthuthuria wa gikuo kia abitha wa borithi uria urarutaga wira wa wabici-ini ya munyinyi wa President William Ruto guthie na mbere na gutabanio riri family yake yuritie kihoto kirugame. Mĩĩrĩ 26 guthie na mbere na gukoma mocarĩ-inĩ ya Kiambu ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 itarĩ yoyo na gucũngĩrĩria mũhatĩkano mocarĩ-inĩ ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gũkua mĩĩrĩ 40. Mũndũ ũcio oerwo ikinya nigetha amenye nĩkĩ kĩratũma anjike ũguo. Family imwe mwena wa Kigumo gwetha kihoto thutha wa kairitu ka ũkũrũ wa mĩaka 2.5 kũhahamwo kĩmwĩrĩ nĩ mũndũrũme ũrĩa ũrerĩkana arĩ mũthuri wa nyina.